Mũthafara wa mutongoria wa ODM Raila Odinga ũtuĩkanirie icigo citiganĩte cia starehe na kamũkũnji gũkũ Nairobi. Raila akĩhũra kambi-ini cia kũria makiri ma mũingĩ ũrĩa wĩyumĩririe mamũnyite mbaru itanya-inĩ rĩake rĩa gũtongoria bũrũri ũyũ. Na Raila akĩonekana kũrongoreria kambi-ini yake na kũhe ũritũ njĩra cia ũrĩa akwarahura wonjoria angikaiyukia wathani, akiuga atĩ ihinda nĩ rĩkinyu nĩguo gũkũra bũrũri ũyũ kuma mĩnyamarĩko-inĩ ya ũkĩa. Mimi najua kuna shida ya uchumi, wananchi wengi wanaumia, bei ya bidhaa muhimu zimepanda, hata bei ya mafuta imepanda. Na wiki kĩranĩro gĩake gĩa atĩ o bamĩrĩ ĩtarĩ na ũhoti nĩ rĩamũkagĩra kĩgĩna gĩa ciringi ngiri 6 o mweri. Raila ugĩte atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhotekeka kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ ataaramu a kĩwonjoria. Na Raila ugĩte atĩ magoti marĩa marĩhagwo nĩ mũingĩ timo ma kũhũthĩka kũheo bamĩrĩ ici, ĩndĩ kũrĩ na mũbango wa kũrenga gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩa bajeti ĩrĩa ĩheagwo ministry citiganĩte. Budget cuts will be followed by an even wider rationalization aimed at transferring government services to the poor and towards assisting the private sector, SMEs in particular, to grow and to prosper. Bamĩrĩ citanyiheire milioni 2 nĩcio cirongoreirio nĩ kĩgĩna gĩkĩ, na Akenya matanyiheire milioni 8 nĩo makũgunĩka. Mũbango ũyũ ũgĩtanywo kũnyitithanio na ũrĩa wa kĩgĩna kĩa andũ akũrũ, kũrĩa kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 38 cihũthĩkaga oro mwaka. We would add about 100 billion shillings to this and expand it to include the poorest of the poor among Kenyans. Hamwe na ũguo, Raila augĩte atĩ arĩ na mũbango mũkinyanĩru wa kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga atĩ kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 600 nĩcio ciũraga oro mwaka kũgerera ungumania. I don't need to emphasize what this money can do, but I can emphasize that the losses can and will be stopped. The end game with all these processes shall be to create a government that cares, accounts and caters. Ndumiriri ĩno ya Raila ĩgiĩ ũkũria wa wonjoria rĩu ĩronekana ta yathondeka mũthingi wa ũteti wa 2022. Gũkorwo arĩ nĩ ndereti ya nĩ atĩ wonjoria wa bũrũri ũgũkũra ũkĩringithanio na atĩ mũnini wa President William Ruto akoretwo akĩhunjia ciĩgiĩ mũthemba wa wonjoria ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta bottom up. I want a leadership in this country that is committed to the interests of our people. Raila nĩ atanyĩtwo gũcera thĩinĩ wa kaunti citiganĩte cia gĩtaro kĩa Rift Valley kiumia-inĩ gĩkĩ, kũrĩa agũthiĩ na mbere na kambi-ini ciake. Nataka watu wote wabebe bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ